Ngwiko ri. Noramigweta. Ngwiko. Ni kuga romance. Niyo mwitaga na githungu romance. Ngwiko ti gwiko nduona uriku. Kumwarara, kumuhutia wega. Ngwiko. Ona we wake ngwiko ro ri tugiuka. Ndunamenya no wa ngwika. Ni. Ni. Ndakugwikira ku. Iyo gani. Ni muro wako igwa na witikie ciugo ciakwa. Nayo miaka ya muoyo waku nĩ kaingĩha inamĩrĩria gũtũthikĩrĩria wega ndũnenie thoguo na ndingĩkũhenia mũriũ wenda kũmenya ũhoro ũyũ kũrĩa ndutĩte thoma mandĩko kana ũhoe kĩrĩra na ndũkahoe kũrĩa andũ a matukũ tũrĩ ndũnenie thoguo na ndingĩkũhenia gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga live Hamarito bako jeta ndiri kaburi mukurino nakora githomo-ini giki nie ndikauma no ndinirio mutwe tondu gitingioho maguru ona ingiguthuka hindi gaka oke haha gutura githomo-ini giki tondu ninyonete umithio wakio na maciaro makio thi channel-ini itu ya mitambo ya nikio kiigaga ucie uraiki ucoke twandikire thamaji utwire atiriri haiyai kai nikio kiigaga ya tuhingiri riko iria turamahoete macoke na Guka ringi ucoke subscribe ucoke utuhurire thimu utwire uria we ungienda tugwikire kana utwire uria ungienda gutaririo ni Guka na namba itu ya thimu ni 0723023684 iyo ni namba ya mitambo tutanathi hanene ni gucoka nguhe namba ya Guka akorwo eka introduction na ndirakurire atiriri please tafadhali ndamwihoya ciana citu ciana cia Ngai nikio kiigaga family you are my brothers you are my sisters kwina gathina ge kundu guku mitambo-ini twina thina wa kamera twina thina wa computer twina thina wa laptop kamera twina yo turoye kihiahiaga o toikara ndeka 10 tukahoria ona Guka ni muira o toikara ndeka cigana ona ikahora please ugikorwo wina kindu kinini ona ga 50 ona kagana kidogo kidogo hujasa kibaba tuikirie kindu namba ya thimu ni 0723023684 nigetha tuhote gukinyira andu aria mekunene na ithuĩ na aria mendete kirira giki uyu Guka haha ni muramwitirie ringi maragwitia na mbara riu ri tawiigwe muci tamba undi kihanya nikio kiigaga uranjirire ni no kuhitha ciamburi ni hia ni kuhithania ngoro tondu ciamburi ni hia nacio cia nduri ni njara ni njara ngoro yakwa ni yatherera yaku akoro yaku ni thereire yakwa igikorwo ti theru tutiagirwo ni gukorwo tukiria na kihanya tondu kihanya kionanagia thayu na thayu ni Jesu oguo ngekaigua mundu ndari thayu menye ndari na Jesu na Jesu kangiuga kaundu kangiuga atiriri baba witu muhonoki utahonokete ahonokagia ria ngiri ndahonokete wega hau ndinanyita wega uria wonga angikorwo uhonokete na ndungihonokia mundu ngiri ndukihonokete wega muhonoki uhonokete na ndahonokagia ria ngi muhonoki uhonokete na ndahonokagia andu aria angi ucio ti muhonoku ona ngikorwo ni umburaga Jesu ni mwathani tondu gitumi gia gukorwo kigairwo uhonokio ri nigetha nawe uhonokio ucio winaguo ugayagire aria angi matoi uhonokio ni kuga atia no uhoro uyu ngucokeria ngatho ni tondu waguo muno njugi atiriri gikinu giakwa kiria kinene muno ri ni tondu ni uhonoketie andu ugakaheo uhonokio ni Jesu na we na ni uraruta wira uria Jesu arutaga kuhonokia riu we muhonoku cieko ciakwa ni iraumbura tondu tureka haha ri
akiri andu turahonokia kore cire tumena mathina maigana atia mĩciĩ kwao uyo tarahonokia andu aya kuma mĩciĩ kwao ri uhonokio waku ti mukinyanĩru ndikiuma na mbara thengio muno Guka karibu sana arata aitu akuma diaspora America kore Florida UK Germany ni mahurite thimu muno Saudi Arabia Qatar ona New Zealand guku Kenya gitari Eldoret ndahurwo thimu ginya ni agikoyo agithumo na marathira ne barakuhuriire kuria Mombasa arata aitu me guku Nairobi kuria Rwaka Runda kani ngai aro murathima muno riu ri ni ngakena na ngaigua wega na ngera ngai ithe witu ndire kindu ingihota kumahe na ndire undu munene ingihota kuga no ndimagaire uhonokio wa kirira njugi atiriri gikeno giakwa kira kinene ona nie ni uratumire ngene to ni uranjiririo na nie ndikae guikara uguo ate hingure o handu ona hori makeroragira riu mahingura mbugu ya Gikuyu thiini wa YouTube mbugu ya Gikuyu ni mukunyona na nie kuo ani urandaithire no honoketie Gukena channel uratumire honoke dragia channel riu kirira giki gitambe uranjiririo ni ruwa mbugu nyambo yakwa haha one rwambo rwaku haha rwambo haha uciongiambe haha uciongiambe haha uciongiambe haha uciongi haha kirumenya mbo nakio kirinyaga ri kigwateira kirinyaga kigwateira nigetha tuone gia kuhakaga ciana citu tugicirathima na nigetha tuone gia kwihakaga hindira twina mahoya na muthungu ndirakwirire arigwo ira niki aretire this is a magical soil na ni itheru muno rigeragwo kirinyaga riu ri ningugera ira ciana ikona gia kwihaka rwambo ruru no rwa itimo kirinyaga heyo heyo ajita riu ri ngagikena twi thiini wa mitambo eno njokeria andu aria mari diaspora ngatho muno tondu thimu ni ta ciao theri riu na andu acio ngai aro marathimaga aromonekanagira moimite guku ni undu wa kwenda guthie gucaria ngai aromuhe baba ngai akuhe maitu ngai akuhe hunguri ikiumba iguru ri ndiatigite thi gwikwega magithie diaspora ri matiatigire guku gwikwega ma niki tugunda ri ni tururimi tutironagia kugayana tubecari ni tunini tutironagia kuria magikiumagara uguo marathimwo ni ngai oi baba ngai tha witu thai makiumagara na magicoka maheage ngai tha witu ndukanareke marare uguo matari kindu ndukanareke merire nginya guthie na kuu maciarirwo bururi uyu ngai tha witu magathie gucaria ndukanareke mainuke mekonotete ndukanareke mario ni mathina mandu kana merimu hindi yo menda ya diaspora tondu ni mahuragira thimu ngaigua tha nyingi muno ngai tha witu maiguire tha marocemanagia na irathimo ciaku ta ndiho ya imere ya rucini ngai tha witu maiguire tha njuge ni ngenete na riu ri twiga ni thai ni thai thai ya ngai thai kiroro manyambo kirogwataira riu kioria giakwa ni giki thai ni kuga atia wera wa kioria mubiru wa miaka 92 oroyo gwiraga wi thiini wa ibuku kirira giothe uigua tukiaria tutiumaga nja ya ibuku na ibuku riri mbaraga wega ngona atiriri nitariandikirwo riri uhoro wa Mugikuyu mutheri na nikio igua Mugikuyu akiuga nita turi ambariria ya Isiraeli mbari ya ihe 12 cia Jakubu na Jakubu no wa Isiraeli ona Jakubu ri Mugikuyu acio moigaga atiriri turi a Isiraeli ithuĩ na ithuĩ tukoiga atia turi Agikuyu tutiri Agikuyu unyite kiugo kiu wega muno tutiri Agikuyu
tũrĩ Agĩkũyũ, ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ, arĩa nĩ Aisiraeli, na Isiraeli nĩ Jakobu. Ũguo ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ. Agĩkũyũ arĩ mũndũ. Ĩni. Na tũra kana bũrũri. Na tũtirĩ Akikuyu. Hatirĩ kĩndũ gĩtagwo Akikuyu, nĩ Agĩkũyũ. Rĩu rĩ, kiugo gĩkĩ thaa-inĩ ngwenda ũhumbũrie ibuku rĩho rĩrĩ tũthomaga mũno rĩtagwo Kĩrĩkanĩro. Yes. Na nyambe ngwĩre Kĩrĩkanĩro rĩ, Kĩrĩkanĩro nĩ thĩiniĩ nja nĩ ibuku. Yes. Thoma Zekaria 4. Zakaria 4. Zakaria nĩ mũrũ wa maitũ. Toigue Zakaria 4 aroiga atĩa. Tondũ nĩ nyendaga mũno andũ aitũ magerie gwĩciragia nĩkĩ twaragia na magerie kũmenya Ũgĩkũyũ witũ ndũrĩ mbara, Ũgĩkũyũ nĩ wa Ngai. Zakaria 4. Ambĩrĩrio hau ĩmwe. Ũkuga tũthome Zakaria 3 ĩrĩa yaragia ũhoro wa kĩremba. Zakaria 4. Zakaria 4. Ta thoma tũigue. Ĩrauga atĩrĩrĩ, ningĩ mũraika ũcio tũraranagĩria nake aracoka ngora o rĩngĩ. Ũcio nĩ Zekaria wakorwo. Atĩ mũraika ũcio mararanagĩria nake rĩ, aramũkora rĩngĩ rĩa kerĩ, aramwĩra atĩa? Aranjũkĩria o ta ũrĩa mũndũ arahũragwo toro. Yes. Nake aranjũria atĩrĩ, nĩkĩ ũrona? Zekaria akorwo rĩa kerĩ nĩ mũraika ũcio ararahũrwo toro, ndaigana gũkoma rĩngĩ, aragurumũka, arorio atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrona? Na niĩ ndĩramũcokeria ũhoro ndĩramwĩra, nĩ kuona ndĩrona mũtĩ wa kũrũgamia matawa, naguo wothe nĩ wa thahabu theri, na nĩ wa mbakũri ya gwĩkĩrwo maguta igũrũ rĩaguo, na wĩna matawa maguo 7. Kaĩ ndora, tarora Zekaria 4:7, tarora. Zekaria 4:7. Hana ta ndora. Na kuokũra ndũĩ ti gũkĩhĩtia njĩra. 7 rĩu atĩrĩrĩ, we kĩrĩma nĩ hau. Ũhoro ũcio nĩ mũingĩ ũrutĩtie na hau, ũgoka hau. Thoma hau. We kĩrĩma gĩkĩ ambĩrĩria rĩrĩ 5. Hĩndĩ ĩyo mũraika ũcio tũraranagĩria nake, nowe ũrĩa. Nowe ũrĩa. Hĩndĩ ĩyo mũraika ũcio tũraranagĩria nake aranjũkĩria, arakĩnjũria atĩrĩ. Aranjũria atĩrĩrĩ, ndũĩ ũhoro wa indo ici? Githĩ ndũĩ ũhoro wa indo ici? Na niĩ ndĩramũcokeria atĩrĩ, ciarĩ irĩkũ mbere ya maũndũ mothe? Nake aranjokeria ũhoro ũcio, nake aranjokeria ũhoro aroiga atĩrĩ, nake aranjokeirie ũhoro ndoiga ndiũĩ rĩ, aranjokeirie ũhoro aroiga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkoniĩ Zerubabeli. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova, ĩno rĩu nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa ĩkoniĩ Zerubabeli nyũmba itũ, ĩrĩa ĩkoniĩ Zerubabeli. Zerubabeli arĩ ũ? Na nĩ akuga atĩrĩ, arĩ ũ Zerubabeli? Arĩ guka wa Jesũ wa kenda. Eni Zerubabeli arĩ guka wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, wa gatano, wa mũgwanja, arĩ guka wa Jesũ wa kenda. Zerubabeli. Na nĩ akuga atĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya kuma kũrĩ Jehova ĩrĩa ĩkoniĩ Zerubabeli mũthuri ũcio. Guka wa Jesũ. Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ. Jehova mũnene wa ita aroiga ũũ. Ti ũcamba wa andũ kana makaraũ. Ti ũcamba wa andũ arĩa makaraũ. Kana hinya wao. Kana hinya wao. Ũkanahotana. Na nĩ ũhoti wa roho wakwa. Na nĩ ũhoti wa roho wakwa. Otiga ũhoti wa roho wakwa. Otiga ũhoti wa roho wakwa. Rĩu twĩ 7. Ĩrauga atĩrĩrĩ, we kĩrĩma gĩkĩ. We kĩrĩma gĩkĩ we. Nĩ we ũ. We nĩ we ũ. O we wĩtũgĩrĩtie mbere ya Zerubabeli. We ũrageria gwĩtũgĩria mbere ya guka wa Jesũ. We nĩ we we kĩrĩma gĩkĩ we. Nĩ we ũ. Ũrageria gwĩtũgĩria mbere ya guka wa Jesũ. We nĩ we ũ.
nduri hingo utakanyihio utuike o ta gituamba gutire hindi utekonyihio utuike o ta gituamba uigananirio niguthaka na muthuri mukuru yini wa miaka mingi yini yes we kirima giki we ni we uguthaka na ritwa ria Ngai urathaka na kirira giki kia Ngai nduri hindi utekonyihio we yes o nginya ohane o ta gituamba thie na mbere uigananire thie na mbere nake niwe ukarehe ihiga riria ria kurikia mwako nake ucio ri ukarehe ihiga ria kurikia mwako ri niwe u ogukianagirirwo uhoro wario atiri ogukianagirirwo uhoro wario gukiragwo atiri thai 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 yes thai yes oguo thai ri no ni Jesu thai ni Jesu oyo ukoka no uhoro yeni niki andu marigagwo ni guthoma ibuku riri gwiciria atiriri ogukianagirirwo na mutiramumenya gwiciria ni riri guka na no nyende uhe ndaike mwe hau njokie ni toria ni ndi mukurino kana we muheani wa kirira niguo muheani ungi wa kirira athie na hau eke mitugo miuru aguthukirie nginya we nake mundu waheana gohoro uyu wa thai agituma ritwa riri rithuke riu nginya haria andu mangiamenyeire tondu ritwa riri tiriu nirio uhoro uria wa ma andu magiciria mukurino mwanyua njohi othe ni manyua gigioka kiugo kiria kia mia kimwe ciamia ciothe nwanyita riu ugakoraga atiriri andu aria mokire kuheana kirira giki na kiugo giki thairi magiuka magigithumira riu nginya haria marakiigua gikigeni matu-ini mao ri magakura moyo ni kiuru na nikio wi haha na nikio tukihoya ithuĩ ta Gĩkũyũ tugaga atiriri una ti gutinda wetereire maundu maingi tondu kuri andu maigagira aria angi tumiting'oe akinye haguke nwanyita ukaigua thuri moiga atiriri na nie njui ta riu hari rwimbo ruinagwo ni Akorino rugwetagwo thai ni urui no nginya ngoro ni ndirui kana ngaruigua kana ukaruigua warugite ta ruinagwo atia ta no unyinire hanini tatema tachana haya ni tukihere ru nie mwene ni ndirainire rwimbo rugaga thai taina na rwambagiriria atiriri Morungu mwene nyaga netuoka thai ni mbere yaku na ndungata ici thai niguo tuthathaie ritwa riaku thai akũrũ andu ethĩ na ciana citũ thai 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 ya Ngai thai no aigua tauga ringi thai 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 ya Ngai thai wakirire we nawe ni kuigua njiguaga uhoro wareheire thina kira muno no nginya ingirikira ni kumenya uria njaragia nake angiritie nginya mawaganu akangi ni angiritie mawaganu ucio njaragia nake we Murungu mwene nyaga ni tondu ucio ni wogiragia mundu mama gukoma na kana ka mwari wa nyina ucio ni wogiragia nie njuke gwaku na nduri kuo na heo gitinde nikire hau na nduri kuo atire thithi ngeikarithia hau no gekirirwo cai utamburukie tuguru tari gwaku muthuri waku tumite nake kunene twote mori mwe tubatie kwa muthuri gutithiagwo muthuri atari kuo
kwa muthuri gukagwo muthuri ekuo na nikio nginya Ngai nie kaundu kau ndegeciragia muno nginya Ngai etarjira atiriri hende ria hunjia mekuhunjia kundu kwina mathiko ri moigaga mutumia okuireirwo ni murumeri eragwo atia ni muhunjia ndagituika wa ndigwa eragwo mwari wa ithe witu wiyumiririe na wihotore twana tutu tuheirio Ngai ni ariukaga gukurora tondu we muthuri wa atumia andigwa na noe ithe wa ciana cia ndigwa na cia ngoriai. Yes, which is very true. Ngire wa ngoriai ni ngirakimenya uguo rauga niguo, which is very true. Very true. Muthuri wa kwirwo ni mukari gutire ndigwa eragwo atia gutire muthuri wa ndigwa asiera ko eragwo atiriri muru wa ithe witu Ngai aroguteithia arokuhe hinya umagare urimirie twana tutu ndari mundu umagare urimirie twana tutu o kuria ugakwira turie na tuhune ndoka ndekegetomi tondu mundurume kano mugikuyu gutire mundurume wa ndigwa gutire tondu riri Ngai ri we ohikitie mutumia naguo na we niwe we mukawene ni umenyaga uguo we we mukawene ona ni ndikire mukawene atia ni ndigituika ni ndi muhiku we ndoro wahika ni hikitio ni Jesu anga ni uramenya Jesu Kristo mukaguo ni muka wao waku na we ndukire muka wa Ngai hau ni njitikitie riu ri kungikorwo ni kuri mundurume wa ndigwa ri kana muthuri wa ndigwa ri Ngai ndagekuire tene tondu gutigwo atari na muhiki indi ndakunyita ndwanyita uguo nie ona ndakorwo ndire wa ndigwa uria uhikitie ni Ngai na ndakuaga mumbi wa iguru na thi mumbi wa iguru na thi indo nene tuonaga na tungitonia mutumia one na tungitonini tutonekaga ucio niwe murume guo uguo kuga ati mundurume ura ni wa ndigwa ri ni kuga Ngai ni agikuire ni ndina mutho no guo nikio igua nginya muhunjia kihunjia kiuga wikire kio muthenya no tuku wiuhe mukumbu umagare urimirie twana tutu tutikana hote tondu mundurume acemanagia na Ngai wira-ini ndakoragwo nyumba na mundu wake ndakoragwo nyumba Ngai ndaigagira nyumba ya muthuri ndangithukia nyumba ya muthuri no riri okehera ni akaingira kuu guteithia ciana ciaku na mukagwo twanyita kuguo Ngai ri ni mugai hamwe nani wira uria waheirwo ri utungataga uria Ngai oigite uguo ni Ngai wa gwathirio tu urimirie twana tuu turie na tuhune nwanyita na tutheke tondu wira waku ni tiko ciara ana ko tu ociarite guciara ni atumia maciara one ini kamwari mataneti iriko nake mwari roteini ha mwari kweruha ni hege kodekire ogwa wekire ri ene mutumia hana mugunda mutumia na mugunda ni undu umwe na munyarari wa mutumia oi ne kelimo kioru aru tuhitanagiria hau ri ne tuhitanie mundu utangihe mutumia gitio ti mundu mwega ona mukaguo ona mukaguo no nginya ngimwe gitio tatara mutumia riu ndakarista mundu wi haha uranjira ati ndaheirwo mugunda ni aciari a muka wakwa ndaheirwo mugunda ni aciari a muka wao wakwa ndarekia kuheo mugunda ri tondu matiari na wako makiambiria guikara mugunda uriku mugunda ucio na ninge mahetwo ni ndingikara haya maikara mugunda ucio ri tiuria ni giki ni akaracia mbere asa ahetwo akaya ahetwo muka mugunda na akaheo muka mwana na akaheo muka mundu nwanyita riu akaracia ke uguo no atumia aya tuthikahora guka tui wa mbere ni mehia ti mehia uikaro ni ti mehia no ni mahitia no ni thoni
ti mehia no nĩ mahĩtia mahĩtia nĩ meheragia tondu kindu ni tondu kindu kia mbere ni akamba kugura mundu mukamugunda nigetha etikirio ni ngoma na ngomi cia muciĩ ucio na kana cia mbari yo aria mari ene mugunda uyu aria mari ene mugunda ucio oguo ri ni akoya ngoima atwarire ene mugunda uyu kumuha mugunda uyu ambe agure mugunda ucio na ngoima acokio e kindu kingi gigwitwo gacohi ka muratina noe mukwa noe kiondo noe ithanwa aneane tabotige guka tuthi kahora hei ni ndathi guikara kwa mama niki reke twaririo ni thina uriku na thina ni muru kaboru muone ngui kabao ndure handu ha thina no igua mwaheo hau ni muthuri uri na ngoro njega ona ndai na thina muthuri uria na ngoro ni ciana ciake ahe handu tondu weri we muthoni kuri ogoranite kwirutete mutumia we muthoni ndikire muthoni niki ndenda kuya we muthoni ndiki to gikorwo muthoni mwaganu muno niki ndeka njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩkĩ muthoni we muthoni no ukoragwo na kairitu ka muthoni guo ndĩkĩ ndũrakĩonania we mundu mwaganu muno njagĩrĩirwo nĩ kuga ndĩkĩ we kĩhĩ kĩa muthuri ũcio kĩru na mutumia wa muciĩ ũcio nake mwari guoka kwanyu atuĩkire mwari wa nyũkwa nĩ wa nyũkwa na thoguo na mũhĩrĩga na gĩthaku na mbarĩ wanyita akire njĩra iria cigũtũma atuĩke nĩ wa gwitũ mũciĩ na niĩ ndĩ wa kwao one rĩu haha rĩ mutumia mugunda ũkwamba kũgũra we na ndũkũgũra kwenderio ũkũheana ngoima ũheana ithanwa ũrehere ũneane mũkwa ũcokie roho nĩ ũkũneana kĩndũ gĩgwĩtwo ithanwa waigua nĩgetha rĩrĩ uhandirwo itoka nĩ muthuri ũgwĩtwo ũcio thoguo muthoni na mũhĩrĩga wao wĩtĩkĩrĩke mũciĩ ũrĩkũ ũcio rĩu reke wone ũmenye mũtumia nĩ mũgũnda ũgĩthiĩ kũrĩma mũgũnda rĩ githĩ ndwambaga ũkaheria mũgũnda wega nginya thangari ũgacoka ũkaingĩra kuo gũcimbũria ũgacimbũria wega ũhinyĩtie tũthuki ũkĩigaga harĩa mwena na tũmĩigua ũgacokereria hamwe tũmahiga ũgacokereria hamwe ĩtige wone warĩkĩria mũgũnda kũwĩka ũguo rĩ ũcokaga ũkoya kĩ icembe ngahanda mbegũ ũgatheca kĩ nĩ mbegũ marima ndũngĩhanda handũ hatarĩ karima ndũngĩhanda handũ hatarĩ irima ndĩkũigua ndaigua wakanyihia wauga karima no rĩrĩa wauga irima rĩ nĩ ndataũkwo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhanda handũ hatarĩ irima ũgagĩcimba marima ngacimba marima ũgathiĩ ũmacimbĩte thutha wa gũthiĩ ũmacimbĩte rĩ ũgacoka ũgoka na mbegũ kana mbeũ nĩ ngũkũria kĩũria mbegũ cia kũhanda mbegũ ciĩtagwo mbegũ cia kũhanda mbeũ nĩ ndũ he mbeũ mbũgũ na mbegũ mbũgũ rĩ mbũgũ nĩ ciogo mbeũ nĩ ya kĩgwa irigũ nĩ rĩrĩ mbeũ no mbegũ nĩwe handagwo ĩgaciara any kind of mbegũ o mũthemba wothe kiugo nĩ mbegũ niĩ nĩ ndahanda mbegũ no wathiĩ wacimba tũmarima woka na kondo wĩkĩrĩte mbegũ kondo rĩ gakuaga mbegũ gacurĩtio njohero nĩguo gagoka haha mbere haya ũkanyita karuhiũ wanyita kana kabanga reke ndigete kabanga mataũkwo nĩ gũtheca ũgatheca ũgaikia guoko kwa motho kondo-inĩ ka mbegũ
Ogaikia. Ogatheca. No ngigwo ndo natheca wega ni ucokagira. Ĩni. No nginya ucokere ukondu natheca wega. Ulikarikie. Uhakikishe kwamba irima ri sawa. Na hindi yo mugunda ni uitite thumu ni munoru. Timwenju. Acha. No kauthaitha muno. Tondu kwarara kweheria tumahiga tumite kweheria ki tuthuki no watheca no kaigwa irima ri sawa no watheca waikia mbegu kora githeka acha nikio ki ni kelile muno yes no watheca waikia mbegu ri riu ni wainuka weterere ndungigia mugunda ringi uri thiaga kurora rora iguka ni uri uka kurora rora kana iramera kana huria ikakuo ni gaturu na kuongerera cie gutaharia riria rikuo itigakiurirwo mbegu ndikorirwo riu gitige ngwire ucio mugunda ni twarikia tareke tuke mugunda mundu muka wira waku tio tiga wa mwita ngui te ngui no ndiga gukore guku mitugo yake igikoro ya ngui igikoro ya ngui ati kamagathiririe muno guka tindikamagathireria atumia enu ria nyendete atumia ini no nie mundu wa mbere mami thiini wa bururi utukiaria uhoro wa ma ni nie mundu wa mbere ndainairia atumia ni kuririkana mathina maria mageraga eni mami ngoinaroro ndirikane atumia mutumia ni abataire guteo mutumia heruo rwa gociara mutumia na nyina wa ruriri atumia maheagwo giteo ona he kindu ngucinuraga nakio henania ugenyo kwa ndaromiro akiarunya neruage gociara no taraire ndaya mutumia no anga mundu tari mugio mathuire atumia maheagwo gitio atumia maheagwo gitio maheage gitio mami ugethikiriria uigue uyu mugunda mutumia niguo wira wake wa mutumia wira muingi muno mutumia uyu kindu kimwe kia mbere ni utiga irio cia kurio tondu baba ni kurera gutungata kumenyerera kugitira na guthaithanagirira ciana kwi Ngai ucio niwe baba no baba eno engi itarutaga mawira macio ndiwe wira wayo iyo ni baba njuru iyo ni baba njuru it is true nwanyita 100% reke tuingire haha nuona wambe umukenie nundu mwena guthondeka mugunda uria kwarara ucoke oroho ume hau wambiririe kumunya turia kuu uguo mutumia ine kumwiraga ni ngwendete mundu wakwa kariki akorwo ni nguhiteirie ndekera kumuhutahutia githuri kumwarara iyo yitagwo ngwiko ini Ngwiko ri Ngwiko ni kuga romance ni omwitaga na githungu romance Ngwiko ti gwiko nduona uriku kumwarara kumuhutia wega Ngwiko ona we wake Ngwiko ro ri tugiuka ndunamenya no wa Ngwika ni ni ndakugwikira ku Yogani. Ni ndi mugwikani. Ndi gatheka rimwe. No wagwika na ndakena muno. Nikora gwika. Ni urakora ni ndina manda choma gukugwika. Acha we utinda kugurorete. Iwarora na kumundu. Ndiru ni atia we. Gugike gwiko ri. Kawanyita ki. Nikyo ngwirire atiriri. Nikyo tukite haha. Ngwikori ni romance na romance ri yarume ngwiko yarume ni nda uri waigua gikuyu kiu ngwiko yarume
nenda niho ndakugwikira ni hindi wa njira ruma kanyamu gaka na ndaruma ndaigua wega ri nie ndire nyondo ngihambata ndire hando ngihutia njigue ndire ni hano oguo no mundu wanja ni ari kundu ngimuhuta hutia Ngwiko arahuke uguo meroge ni agwikaga muno ni to ni aguragira tunyama muno kanyama nduku ni kugwikwo tondu Ngwiko ya rumenenda ni murianire ona to mahandi digo gwike na gachai ni gukugwika muno kirira ma mona thutha to ndiroi ni gukugwika muno ya rumenenda turi ukaga ngugwikite ya rumenenda nenda no ya mundu wanja ni kwararwo no gutiri undu ureka wanyita na nekio turi tutonini tene tweragwo atiriri migunda niri wa rugongo na hindi wa kiararwo ni undu uria guthukire ri ni ararirwo muno ri nake ni aiguire tundu twoka mwiri mito ni aigua mito agakirwo riu ri we ndukahutie gathere haria kohetwo gathere hari uguo kohetwo gathere ai ndukahutie akeoria migunda nere wakianda na wa rugongo ukwenda ni mirio riku akerwa we menyerera wakianda ni wa mwene mburi rima wa rugongo agakimuhambata agakena no matiri undu mangika mari omiriru muno andu acio riu ri tukiuma hau atutu turarikia wega no amugwika ni ndamugwika wega na ndio maragwika na nginya na tunua kai Ngwiko yambagiriria ki kate kanu kai wegetha ungurire kiria wangurira turianire ri ngithi ndu anjira ukai ni undu wa no ui twambiriria twakiria Ngwiko ti umaraya ndramaanisha atiriri Guka generation ire ikuo maragwika na nginya na tunua tiga wakora ni gwikire nyondo ciaku tiga riu ri romance you are a very romantic person hari mundu muka no hari mundu rumeno nyino ngorire gia kuria nduri handu ngihutia we nwanyita thutha wa maundu macio mothe ri tereke tuone mundu muka mugunda ucio wina keri mucio menegetho menye ni mugunda thutha wa maundu macio mothe ri na gikeno ri ni ugweterera mbura yure o ta hindira wetereire ya mugunda yure nima no aigua ni ugweterera kwagire okikaga atia ukiararaga remera tukunyangamba kuria kunoru hendere tari noru tigana na ngamba iria tari noru na ni mandiko wariki oguo ri makao thini wa Ezekieli wariki oguo ri turanire kondo ka mbegu keha njohero ko tondu ona gaka keha gatire njohero nyita kabanga hari athi kabanga na guoko kurio thecha wena yo rathecha na ujiri no nginyo thecha igwe irima ni riega na gwakoro gutire mbura ndugathece wagithukia ni kimugunda tondu mbegu icio ni ikurira thiburi ni yes ni riria mugunda ye muno we muno thecha etekira kuhanda kire gikoima mugunda ucio wa mundu mukari nigigatuma rurire ruhone rurire ruone thayo nigigatuma we mwene ona we iguage amu mwana ucio ni wa muthimo waku we ni uri muthimo ni uyu mukagwe ni ari muthimo acha ndari muthimo wa mundu mukaniki ni ndio ene kukuria ndakuria nyona ndio tathoma riri Samueli wa keri 16 nginya 11 nigetha ukigwa muthuri akiuga ciana ici ni cia muthimo wakwa ukamenyaga niki aroiga Samueli wa keri 16
16 o hau 11 karaini ga 11 o kau go ikitu o kau tu oigue 16 oigue muthimo niki 16 imwe na riri hindi ria Daudi akorirwo ahitukangite hanini au gacumbiri-ini karia batiro ria kirimari na gukwendaga tathi na mbere kirimari Ziba ndungata ya Mefibosethu agitungana nake iri na ndigiri 2 atiriri ukwendaga 16 taroraho ini na riri muthamaki Daudi akinya Bahurimuri atiriri hagikiumira mundu umwe hau wa mbari ya nyumba ya Saulu wetagwo Chimei muru wa Gera agikiumagara agiuka akirumanaga nake agigikiria Daudi ona ndungata ciake maiga nao andu othe na njamba ciothe niguo kwendaga ti hau o hau ni Daudi warumitwo ke ngucaririe na ni twiga atiriri uhoro wa kindu gigwitwo ndireciria ni haha hau haha uguo taruti haha uguo na ndukanoge baba uthome thoma ni tha mweri wa 16 wambirie 8 irauga Jehova niwe utumite ucio ucokerwo ni thakame yothe ya nyumba ya Saulu thie na mbere riu uria we uthamakite ithenya riake neguo nake Jehova nianenganira uthamaki waku awikira moko-ini ma Abisalomu muruguo atiriri ni ucokereirwo no waganu waku we mwene ni undu wi muitithia thakame ndio Abichai wa Zeruia akiuria muthamaki atiri niki gigutuma ngui ino nguo kurume we muthamaki uyu mwathi wakwa ndaguthaitha ureke ninge murimo ngameherie mutwe wayo neguo tuthie muthamaki agikiuga atiri ndina uhoro uriku na inyui ariu a Zeruia nake ni kurumana ararumana na tondu Jehova amwirite ruma Daudi ri no gigicoka kumuria weka uguo niki nake Daudi agikira Abichai ona ndungata ciake ciothe atiriri ugikorwo muru wakwa o ucio umite muthimo wakwa nie mwene ni uguo ni gucaria aracaria kunduta muoyo ri kai mu Benjamin uyu nake agikiaga gwika undu ucio atia ndugakirie hau kungikorwo ucio umite muthimo ti muthirimo kwi muthirimo ni mutu muthirimo ni haha kuguru haha mbere haha ho muihindi riu ritagwo ria muthirimo tondu nda kuwa muthimo niguo ndireciria muthimo ri ni ukona kiugo kiu ringi muthimo ugithome hau nikio gatuma njoke ho ni ta githome muthimo wone kiandikitwo muthimo actually ni muthimo muthimo ri ukoragwo na arume kahe kehe mwanake njamba nyoko thaka ngerewani kamatimu nini kamatimu nguru muthuri ngamini gukoguo maturanguru acio ni mari muthimo othe ona kahe kanini ni kari muthimo ti muthirimo atumia matire muthimo me muthirimo ni mari muthirimo wakwa kama uta muthirimo yes no anyita ti muthimo no matire muthimo no arume yes atumia kiria mari ni rurira na riu mukaguo oimire kwao agiuka kwaku umuhandage muthimo
nake aramie rurira rwao tutike muhandite mithimo ni wa muhanda muthimo ri aramia rurira rwao ogwo ne kuga kundu ariu anyina matangietirwo mama ri riu mokaga gwaku magetwo mama ni tondu ni ndamuhandire muthimo oni ogwo na ningi muhanda ori riuga ngoye gwika atia induri mururu mundu uyu riu tedoroi arume ni makihandite atumia muthimo okuigana riu ri ndekiuma atiriri ni undu ti uthari ureka hindi iyo ri ni wega wa Ngai kana karia gakoima hau ri muthimo-ini waku ri hari mugunda ogwitwo mukaguo ri rurira-ini rwa mbari ciao ri nduyoka gwaku ndangiciara ndokaga gwaku ageka mitugo yao na nikio akamatire nyumba matire githaku matire muhiriga matire mbari na matire rika na matire mutugo uri ndarumana eni tondu riri ndari mbari ndangire mbari ciao kwanyu ndari muhiriga aturaga na wake akirite ki akone mugaciko akoyo ni ndi mugaciko no ringi inyuo muri anjiru ndaguciara agaciko eguciara anjiru ahandwo muthimo ahandwo muthimo nwanyita ndangiciara atahanditwo muthimo aca no mwaka handwo muthimo tondu mahana rurio onu gutambia matambagia na nikio wonagwo na mbara nyingi ona mabururi maria manarua muragaga tuhi niki tondu gakuite mbegu ne kawa he kamwe tareka ngwire nuko narume guku mangeninwo utigare we wiki tu ungigicokia mbegu. It is true. Hi we wiki tu fatane handa muthimo wega andu aganga ni urahenda muno ndingenirio muno ni handa fatane atiriri witekerio itura riri kiumia giki ni itura riri ni ngathi haria ndirenda kuhanda muthimo ndu wa gitigarire kiu kingi uthie na hau kiumia kiu kingi uhande ngi na hau mbegu uhande ingi igire na hau mithimo ingi riu kahikire gitumaga koragwo hindi ya Jesu Kristo tuhine koragwo twaragirwo twari ugwati-ini hindi ya Musa tuhine koragwo twaragirwo twari ugwati-ini ona ithuĩ gũkũ rĩ ũngĩririkana rĩ na tũtikwaria mũno rĩ hĩndĩ ĩna rĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ tũhĩ nginya twekagĩrwo nguo cia tũirĩtu nguo cia tũirĩtu nĩkĩ kamenya kana kahĩ kũrĩa wanyita ũguo mwana wa kahĩ akoragwo thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa kiugo mũthimo riu ri atumia matiuragagwo na reke ngwire andu ni makoragwo moyo maundu maingi ini thakame ya mutumia ndeitagwo no ngeita thakame ya mutumia no igakuria haya ona ungikara kari na mukaguo ndaguthaitha tiga koya muti umuguthe umutihie muringe ngundi acha uthecana kahiu acha urona niwe mundurume mukegu muno akiri na ringi ni waragiriria ndo tiga mbara nduri mbara ingi ungihota kumuhura niguo inyingi ya mwiri kwanja ya muthimo ni iyo ni wekirio mbara ni njega kuregana muthimo wa kwa muthimo acha iyo akirio mbara it is true yes na muikare theri mwariririe ni kuma hendena ndiriona muthimo waku kagwathire atia nikenda gwekire kaombanete we botige we aria meku arikariri ritu mwana we ni onge muguthoke muria ki akure mari ndwite athuri muoe mucokie wanyita riu muthimo ri niho nyuma ri ona ukimboe kagari muthimo ri ni twawona na nwamenya niki nyuma haha mutumia ni mugunda mutumia ni mugunda na riri giko giki Ngai oigire gikagwo ri kiu gika tone Ngai oigire na giathana uguo ni hari kaundu ngwenda uthome na ngwenda uthome thiini wa riri heria thimo ndenda uthome Korinitho 7 urutie 1 nginya 8 no thome na ihenya muno no nginya carie namba cia maguru-ini no 1 nginya 8
uthome ihũthĩrĩte kwĩragwo tigaga ikoimana no andũ matiugaga gĩtũmi nigetha tuingire mũndũ wanjũria ũranjũririe kĩũria aranjĩra atĩrĩrĩ niĩ ngoragwo nyendete mũrũme wakwa mũno na anjĩraga twakomania ndĩmuonge njaga yake nyongi nĩ gimaraga yake nĩndĩmuongaga nĩ ũndũ wa wendo wakwa nake na kũmenyerera nyũmba no nĩ njĩkaga ũru tondũ onake nĩanjũnaga atwaga thombe kaba tũngĩambĩrĩra hau tathoma akori-inĩ thoma wa mbere mũgwanja kabe nayo woka na gĩthomo kĩrĩkũ kĩa kuonga nĩ ũhoro ucio eragwo nĩ mũrũme amuonge mũthimo mũgwanja mũgwanja ĩmwe na rĩu ha ũhoro wa maũndũ marĩa mwanyandĩkĩire marũa nĩ ũndũ wa mũrĩ nĩ Paũlũ ũroiga ha ũhoro wa maũndũ marĩa mwanyandĩkĩire rĩ twĩ mũcemanio rĩ ngĩmwĩra mwandĩke tũmarũa twanyu ũrĩa mũngĩenda twĩke rĩ ũrĩa ngũcokia nĩ atĩrĩrĩ nĩ wega mũndũ mũrũme angĩtũra atekũhutania na mũndũ wa nja nĩ wega mũndũ mũrũme angĩtũra ategũtinda akĩhutania na mũndũ wa nja na tondũ wa ũrĩa gũtũire kũhũragwo ũmaraya rĩ no nĩ ũndũ wa ũmaraya wanyu rĩ nĩ kaba o mũndũ mũrũme agĩe na mũtumia wake mwene nĩ kaba mũndũ mũrũme ahikie mũtumia wake mwene nake o mũndũ wa nja agĩe na mũthuri wake mwene ngoja ha ũhoro wa marũa macio mwanyandĩkĩire rĩ niĩ ndĩracokia ngoiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũmaraya ũrĩa ũtũrĩte ũhũrĩtwo rĩ tondũ Ngai ndekwenda ũmaraya rĩ ndekwenda andũ aganu rĩ nĩ wega mũndũ mũrũme agĩe na mũka wake we mwene ona mũndũ wa nja agĩe na mũthuri wake we mwene onake mũndũ mũka ũyũ mũndũ wa nja rĩ nĩ agĩe na mũrũme wake mwene mũndũ mũrũme nĩ ahingagĩria mũtumia wake bata wake we othi ũkahingĩria mũkaguo bata wake mũtumia nake otaguo ahingĩrie mũthuri we nake mũtumia ahingĩrie mũrũme bata wake mũtumia ndangĩhota kwĩyathĩra mwĩrĩ wake mwene nĩ gũkorwo mũtumia gũtirĩ hĩndĩ akahota kwĩyathĩra mũciĩ wa mwĩrĩ wake mwene tiga mũthuri we tiga mũthuri ũngĩ watha mũthuri nake otaguo nake mũrũme otaguo ndangĩhota kwĩyathĩra mwĩrĩ wake mwene gũtirĩ ũngĩhota kwĩyathĩra mwĩrĩ wake mwene tiga mũtumia wake tiga mũka we wiki tigagai kũimana ngiarĩ na mũngĩkorwo mũrĩkanire mwĩke ũguo ihinda nĩgetha mũgĩe na hingo ya kũhoya Ngai tigagai kũimana nĩwanyita tigagai kũimana thengia o hĩndĩ ĩrĩa mwĩranĩte gũtirĩ ũndũ tũgwĩka rĩu nĩ kũhoya thiĩ na mbere na nĩ mũkaguo tigagai kũimana na mũgacoka gũikarania nĩguo Shaitani ndakae kũmũgeria tondũ wa ũrĩa mũremagwo nĩ kwĩgirĩrĩria thuti no rĩrĩ maũndũ macio ndamoiga tarĩ rũtha ngũheana ngwathana nĩ rũtha twaheo no ũrĩa ingĩenda rĩ nĩ kaba andũ othe maikare ta ũrĩa niĩ mwene ndariĩ tondũ nĩatuĩte mũhakũre nĩ kiugo nĩatuĩte mũhakũre nĩ kiugo kĩa Ngai rĩu ũhoro wĩ haha wĩrwo tige kũimana nake atige gũkũima thengia o rĩrĩa tũmũrĩkanĩire nĩgetha mũgĩe na rũtha rwa gũthaitha Ngai kana kũhoya Ngai nĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩkĩo Ngai akĩbara akĩona ici mũndũ igũtũra haha Ngai we mwene na ũngĩathiĩ kĩanda-inĩ ũngĩaigua Paũlũ ti oroiga nĩ rũtha ndaheana kuma kũrĩ Ngai ithe witũ rĩu rĩ akĩona no ũtũrage hau akĩmenya wĩra ũrĩa ekũruta nĩ ũyũ Ngai nĩ mũũgĩ mũno nĩoĩ kwĩgocithia we mwene ona tũngĩra kũmũgoca nĩ agocaga we mwene nĩoĩ kwĩgocithia ũkũrega egocithie harĩ ũrĩa nwanyita agĩkĩra kahinda ka mweri tondũ nĩ arorete akona we ndũrĩ mũndũ mwega nĩ arorete akona mũkaguo ti mũndũ mwega na no mũtũre o hau mũgakĩmũririkana rĩ agĩgĩkĩra kahinda ka mweri hĩndĩ wĩna kahinda ka mweri no athiĩ igũrũ Ngai angĩmwĩta no athiĩ kwa Ngai amu nĩ mũtheru no harĩ we nĩ thahu wanyita ũguo we kwahana ũguo
nĩ ũrĩre harĩa ũngethere mũrungu mwaranagerie o nginya rĩrĩa ũndũ ũcio ũgathira haya nake arore mwena wake athaithe Ngai nigetha mũgĩe na rũtha rwa kũhoya Ngai o twathia ngathĩ-inĩ wa Korintho yokoiga atĩrĩrĩ na hau horo wa gũkomania kũrĩ arĩa mahikanĩtie rĩ nĩ wĩkĩrĩrwo mũno amu no ũtũme kũgĩe na ndigano thĩinĩ wa nyũmba manyita rĩu thĩna ũgĩũkĩire haha ona wekĩrĩrwo mũno rĩ ũyũ nĩ waigua nĩo ngaga tareke kĩũria kĩu gĩthome arĩ niĩ ta gĩthome tondũ ndinetĩkania no gĩthome atĩ niĩ ngoragwo nyendete mũrũme wakwa no anjĩraga twakomania ndĩmuonge njaga yake na nĩ ndĩmuongaga nĩ ũndũ wa wendo nĩ njĩkaga ũru tondũ onake nĩ anjonaga mũno Ngai gũtirĩ thahu ũkĩrĩte kuonga kĩga gĩa thiri kuonga kĩga ti gĩa thiri akamatikoragwo na kĩga gĩa thiri kana kĩa hitho makoragwo na kĩga gĩa ũciari sehemu za uzazi ti cia thiri ciaona nĩ mathiaga makanĩka mũndũ agĩciara thiri ĩkĩrĩha hau hatirĩ no cia Mundurume nĩ cikoragwo cia thiri ũkĩona ũguo nĩ kũgwĩra arũme nĩo me ciĩga cia thiri ciĩga cia hitho itũraga irio hithe na ciumagĩra rĩrĩa kwĩ wĩra irendo kwĩ mairia no aya makoragwo na ciĩga cia kĩ cio ciari tondũ nĩ iciaraga nĩ functionaga igĩciara wanyita nĩ mandĩko ũkiga yakwa nĩ gĩa thiri rĩu rĩ tareke ngũrie kĩũria no horo nĩ wa kũgegania mũno na ti ũhoro mwega ona hanini rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũkwenda rwĩbarĩrĩre mũno tondũ okorwo nĩ kũrĩ mathahu maingĩ mokĩte itoe mũgatahĩkio nũ rũrĩrĩ rwitũ mwĩna thĩna na ngwĩre wĩ ũrorete kamera we wongaga ciĩga cio ciari ndũkageria kũndĩa gwĩka ũguo ti wega atĩa gũcona na kuonga tathikĩrĩria Ngai akĩũmba mũndũ matũ nĩ makĩ nĩ magũthikĩrĩria na kũigua agĩkĩra mũndũ meciria nĩ makĩ nĩ magũgwĩcũrania na gwĩciria wega na ũru agĩcoka akĩũmba mũndũ maitho nĩ makĩ nĩ makũbara na kuona waigua agĩcoka akĩũmba iniũrũ nĩ rĩakĩ nĩ rĩa kũnungĩra na kũhihia ũguo nĩ ũrĩiguaga mũnungo na ndĩraiguire andũ angĩ makĩaria ũru akiuga atĩ mũnungo akawĩta mũrukĩ nĩ harĩ mũrukĩ mũrukĩ-rĩ nĩ wa mĩti mĩto rĩu nyamũ ĩngĩkorwo wĩna mũrukĩ nĩ gĩa mũrukĩ nyamũ ya mwera nĩgetha ĩigũte akĩũmba iniũrũ nĩ rĩa kũhihia na kũnungĩra akĩũmba kanua nĩ kwaria na kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩa akĩũmba moko nĩ gũcokanĩrĩria na kũhurunja na kũiga wega kana kũiga ũru agĩcoka akĩũmba magũrũ nĩ magũthiĩ na gũteng'era na kũrũgama na kũrũga tareke Guka tũrũgamĩra hau rũgamĩra hau nĩ ndakũrenga gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ waiguĩra kĩũria kĩrĩa kĩorio haha ũhoro wa families kana mũthuri na mũtumia ũũ nĩ mũtumia wauga nĩ ongaga mũthuri wake kĩga gĩake gĩa thiri na gwatuĩka kĩga kĩa Mundurume nĩkĩo gĩa thiri hau ndahũra tharutia no gwatuĩka kĩga kĩa mũtumia ti gĩa thiri nĩ gĩa ũciari ndeciria atĩrĩrĩ Guka na nĩngwenda ũnjĩtĩkĩrie wambe ũheane namba yaku ya thimũ namba yako ya thimũ nĩ 0723 912 412
Iyo niyo namba yakwa ya thimu iria njui no uhurire na nigetha akorwo wina kiuria tunyitanire tucokie ngucokerie kiuria kiu akorwo wi kaundu ukwenda guteithio uthio gateithike na ndire kiunuhu ni njoyagira mundu thimu. Aha. Namba ya mitambo ya nikio kiiga ni 0723 023 684. Ndira tukunde tumai tucoke na muririkane twakinyia hau andu marongana ciega cia thiri na ciega cio ciari. Asanteni.